Bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 63 ya Madaraka, mambura ma bũrũri marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Wajir mekĩrĩire agenda ya gĩthomo na gĩkĩro kĩnene, President akiuga gĩthomo nokĩo kĩngĩrehe ũigananu. The theme of this year's Madaraka, education, skills, and the future. Of all the tools a nation possesses, education is the most potent. It is the bridge between promise and possibility, between poverty and prosperity, and between exclusion and belonging. Agĩtĩtĩrithia kĩoneki gĩake gĩa gũtwara bũrũri wa Kenya ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mehotete na marĩa marĩ na ũtonga mũnene, President augĩte mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE nĩguo mũthingi wa kũhingia kĩoneki gĩkĩ, amu nĩ kĩgarũrĩte mũtugo wa arutwo kũhĩtũka igeranio tu na kuoerera ũhoro wa gũkũria ũmenyo wa arutwo maũndũ-inĩ matiganĩte. Singapore turned it to its people into the greatest resource. Finland built a knowledge economy through sustained investment in learning. Kenya is decisively moving in that direction. The competence based education and training system is transforming what learning means in Kenya. Augĩte gũkorwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo a grade ya 10 mathurĩte kuoya mwerekera wa mathomo ma science na mathabu nĩ ũndũ ũronania mwĩhoko mũnene wa bũrũri gũkorwo na ũhoti wa kũrurumũra iganda na ũkũria wa tekinoronjĩ. Gũkorwo thirikari yerekeirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti ya bũrũri gĩthomo-inĩ nĩ ũndũ President augĩte ũhotithĩtie gũkinyanĩria kwa maũndũ ta kũnyihia ũnyihu wa arutani na rekondi ĩtarĩ yoneka. 3 years ago, we agreed that the lasting solution to teacher shortages in this region was to train more local teachers. That is why we operationalized the Wajir and Kutulo and Mandera Teachers Training Colleges to complement Garissa Teachers Training College. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu wa mĩeke ya gĩthomo bũrũri-inĩ, President nĩ aheanĩte mwerekera wa kũiguithania mĩbango ya gĩthomo ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkũ rũgongo rwa bũrũri ta madrasa na duksi na mũtaratara wa bũrũri. Some children in northern Kenya and other marginalized regions remain outside the formal education system because of certain alternative learning pathways that have not been adequately recognized. I direct the Cabinet Secretary for Education to engage all relevant stakeholders and take the necessary measures under the Basic Education Act to consult widely and recommend appropriate measures for the formal integration of the same. President no eranĩire mũbango wa thirikari gwaka yunivasĩtĩ ya mbere ya rũgongo rwa bũrũri gũkũ kaunti-inĩ ya Wajir. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.